Ndĩkagĩra macicio. Mekagĩra. No nĩndekagĩra. Taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro gĩa ciĩko cia wĩkinaĩ hamwe na kĩhumo kĩa wendia wa bangi. Ũmũthĩ ahũri biacara hamwe na aikari matongoretio nĩ mũmbunge wao Gacoki Gĩtarĩ matabania mũrũrũngano nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya magĩkũmithia ciĩko ici. Kũringana na Gĩtarĩ, onjoria a matuka ma M-Pesa makoretwo magĩtharĩkĩrwo nduka-inĩ ciao magatunywo mbeca na amwe ona rĩu mararuta wĩra wao na wagagu. Mũthuri wa nabarĩa ndũndũ makiumĩra nũnũ nabarĩa karĩire na bau nĩ sawasawa mena mũtumia wake makiuma kwendia nduka yao ya M-Pesa. Mĩici ĩgĩũka na nduthi ĩkĩthiĩ kũmĩiya makĩresist mũthuri ũcio akĩratho ona ndĩraigua mbiru yake ĩkinyĩte 3.5. Gĩtarĩ augĩte mweri-inĩ wa Januarĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 akĩnyitwo kĩa hinya na kũragwo na nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono ona thengia wa gũkorwo mwĩkũĩrwo nĩ amenyekire. Kairĩtu ga kĩbingo kathomagĩra keitheri gakĩũragwo nĩguo kuma mweri 4 Januarĩ rĩ ko mũndũ arĩa anyitwo nĩ mũiguĩte mũndũ mũnyite. Thũgũrĩ ya bangi taũni-inĩ ĩno nĩyo ĩrehete thĩna kuona ĩrenderio nginya ciana cia thukuru na ona amwe nĩ maingĩrĩtio biacara-inĩ ĩno. Bangi Kĩrũgũya ũranyuo ta thigara, ũrendio ta marigũ, ũrendio ta mandathi. Tũngĩthiĩ Kĩrũgũya taũni ũmũthĩ tũtingĩaga ciana citũ ta 10 iragũrũkire irongani maratathi kũu. Arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩno kũrerĩkana maranyitanĩra na maabitha a borithi kuona ona makoretwo makĩrutĩra mĩkana maabitha a wathani wa matũũra. Gĩtarĩ ehĩtĩte waganu ũyũ ndũgũthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa atongoria aikari nginya mĩciĩ-inĩ ya ĩkũĩrwo na kũmarutũrũra, akiuga angĩkorwo maabitha a borithi nĩ maremetwo wĩra wao aikari nĩ mekũnyita itemi. Na kũraiguo allegations irauga atĩ nĩ informer wa OCS. Nĩ wanyita? Informer wa OCS agĩrĩirwo gũkorwo akĩendia bangi kana akĩmenya kũrĩa ĩrendio nĩgetha amwĩre makanyite. Andũ mandĩkĩte OB na mũndũ ũcio no kuo arathirĩte nĩ andũ gũkũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ aitũ? Akĩamũkĩra mateta maya, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Andrew Naibei augĩte nĩ mambĩtie gũtabania birigiceni mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gũcokia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno. Security itaimarishwa kuanzia leo. Mtakuwa mnaona askari wakitembea kuanzia saa 12 mpaka saa 5. Wewe ukipatikana kuanzia saa 5 ukitembea, tuko na wewe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.